my girlfriend. Nĩguo rĩrĩ sometimes nĩ njĩra andũ na rĩrĩ Dani nĩguo ngũgũtaragĩria hai ona mũthenya ũngĩ ndahutagĩria mũrata wakwa ngamwĩra sana sana mĩaka itũ nĩ ĩkoragwo ĩkinyĩte ya kũhikania na ya irĩtu angĩ kũhika nĩguo mũndũ nĩ mekũhũra mĩaka 25 kana 27 rĩ ona nĩ wĩikaikaraga ũtaikanĩtie rĩ ũkona mamu wanyu nĩ akinya handũ ũkaigua kwĩra kana baba wanyu Dani Dani no akimenya mĩaka no ĩragĩthiĩ we rĩu na nĩrakĩona rika rĩaku nĩrĩtirwo baba nĩ hĩndĩ ratwara PP1 na we gũkũ no gũteng'erania na maũndũ ma Chelsea na Manchester mamĩbira irabu-inĩ ũkĩmenyaga kũrĩa Samido araina hau no nginya baba wanyu etaga mama wanyu magerie gũkwarĩria ũkaigua mama wanyu akũria atĩrĩrĩ Dani hena kowonete ũkaigua mama wanyu akwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ũgũtũrehera tũtikũrega no kwena ciana igĩrĩ ũkamenya we wĩna gathĩna hakuhĩ gwetherwo igĩrĩ yes ũkaigua mama wanyu kwanja atĩtĩrithia kwĩra atĩrĩrĩ onokorwo nĩ ngari ũkũrehe na thii twĩca kũrera zono ciana igĩrĩ okay let me keep that to myself no nĩ ũkoraga rĩrĩ wĩ mũndũrũme rĩ he mũhiki ũngĩtwara kwanyu mũciĩ mamu wanyu akwĩre maũndũ we ũgucie ĩriũ ũmenye mamu wanyu ndarenda mũhiki ũcio no ndarenda gũkuonia akebehave kĩũndũ no ndaraumũkania nĩ egũkwĩra ciugo no ti ciugo cia gũkuonithia atĩ ndarenda mũhiki ũcio hihi mũhiki ũyũ ahana atĩa hihi rĩu wĩigua mamu wanyu akwĩra atĩrĩrĩ nĩwagĩũka na kahiki wagĩũka waka-introduce mamu wanyu atĩrĩrĩ amathĩ egua wetagwo Watĩrĩ na nĩwe ndĩrenda kũhikia ũyũ ũkaigua mamu wanyu akwĩra atĩrĩrĩ ũyũ ti mũru nĩ ahana wega nĩ ahana gũtuĩka mũtumia wa mũndũ no ndwagĩteng'era mũno ũkamenya na aragũrĩte ciana igĩrĩ ũkaigua mwanyu akwĩra atĩ no nĩ ndona ta wateng'era mũno ũrĩa mũnini ũkamenya mamu wanyu ũcio mũhiki he ũndũ akwĩra gĩnjinia manji ndaramwena kũndũ kũrĩkũ kana igua mwanyu baba wanyu akwĩra atĩrĩrĩ wĩra mũthe ũyũ etagwo Magdalena nĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia baba wanyu akwĩra atĩrĩrĩ nawe Dani ndũrenda nginya ona kũrĩra certificate yaku ya gĩthomo ũkamenya hau nĩ wate rĩu ũmenya mũhiki ũcio ti mwega weterwo tata wanyu na he matata meho mahiũ mũno yes rĩu tata wanyu ndakũhithaga okaga plain waigua mamu wanyu akwĩra atĩrĩrĩ Wasuruvena tarĩria mũrũguo hau kwanja ndangĩgwĩta Dani tarĩria mũrũguo hau ũkĩmwĩre ũrĩa gũikaire nĩ egũkĩndeheire mũndũ hau no niĩ ndĩrona ta arahanyũka ũkaigua tata wanyu akwĩra atĩrĩrĩ nawe my son kora kenda gũtũrehera mũkora gũkũ akĩmwĩta mũkora nĩkĩ ũkaigua mũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tata mũhiki ũtarakua nginya gĩbetio ndegũtũbora mũndũ ũkahana atĩa amekwa hiki mambataga gĩcagi wathiĩ kũmonia aciari ena mũbuto na Sahara mũhiki wa Sahara ndiĩrĩga kuona I have a couple of years kuma ndonire mũhiki wĩkĩrĩte Sahara acoke akorwo nĩendete gũthikĩrĩria gathaia wakiama rĩu ũmenye wambata nake mũciĩ wathiĩ kũmonia aciari ena kĩratũ kĩrĩa gĩa cowgirl na ena mũgeka ũrĩa wa John D ndũigua tata wanyu akwĩra atĩrĩrĩ Dani waiga mũciĩ ũnyamarĩke ũyũ na kamũico igua tata wanyu akwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ nyũkwa ũrenda kũũraga ũtwĩre kũũraga aciari mũtũgae arakĩmũra makorerwo nĩ pressure ũyũ akĩrĩ mũndũ ũrerwo kaũndũ nĩ baba wanyu magakũnjanĩra ngundi no we korathaka na mũndũ ũgwĩkĩra Sahara na mũbuto aroka kwanyu nĩ mũru na kwĩna heho na ndarĩ burana na nĩ ekũmenyaga kũrĩ oka yes ena freeze sign na freeze sign ĩrĩa ti dress ena mũbuto wa jean ragendi ena Sahara na ena vest ya Jordan kana kĩjezi kĩa mani kĩrĩa kĩa AIG akwĩra tata wanyu ndagĩka mũico akwĩra atĩrĩrĩ Dani
okorwo nĩ nyũkwa ũrenda tũthike ũtwĩre. But there are those brutal aunties always. Gwĩciria he mũciĩ ũtarĩ. Tata wanyu agũtengemanagĩria ndeto ma. Mamu wanyu menya nĩekũhitha. Mamu wanyu ndenda gũkuonia atĩrĩrĩ atĩ nĩ wateng'era. Ndarenda gũkuo nĩ mũhiki ũcio nĩ mũũru. No arenda kũgera akũgere Thĩka oke akũrehete mwakinya ũrecabu mwaga kũiguithania rĩ akũrekia hau rĩu wone tata wanyu agũkinyia Kakonja. Those aunties are very brutal. Ayo athaka na mũingĩ ũtarĩ nginya gapasi ga gũkua mbeca. Thĩna mũtheri. Onokorwo no tũguta. Acio ndatambũra maguta. Oza arakinya kwanyu arĩte mũcai anyitĩrĩre. Ngumi ni Bwegze. Noma sana. Rĩu koguo mũndũ ũratwara mũndũ mũciĩ rĩ waigua mamu wanyu akwĩra nĩ wateng'ateng'era kana weterere ũrĩa arĩire certificate ya gĩthomo ũmenye kĩndũ kĩrĩa watwara mũciĩ ti gĩa kwendeka. Nĩ kĩndũ kĩngĩtũma famĩlĩ haimbie cukari. Ũcio nĩ mũndũ na wĩmenithia mũno. Ũcio nĩ mũndũ mũrathiĩ kũrĩra mũrũda na brother ciaku akarũgama ithenya rĩaku. Andũ a gĩcagi gwa maiga atĩrĩrĩ we woragia Dani atũire kũ Dani aikirie gĩtumia kĩgorokie. Rĩu nĩ ũrarumana we ndũrarumana. Ũkaigua arũme maiga atĩ nĩũhikĩtie gĩtumia kĩgũrũki ũmenye nĩ maramenya kĩu warehe wana nĩ ũkuona ũkara. Na acio nĩ arũme. Yes we. Acio nĩ arũme. Mamenya andũ rĩ andũ wega. Kwĩna mũgithi kũrĩa.